Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tutikage kuhuthia wega waku wa tene kana kuriganirwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ, no handũ ha ũguo rekei ituonie njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩtũragwĩtĩra kesha ya kũrũia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wi mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya kũmũgoca na nyĩmbo, kumuhoya. Igwĩrĩra andũ aku tha, Jehova mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩndakwambararia, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ, harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai, Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba, no tũhithe mũno. Na oroho tukorwo na kahinda ga kũigua na kũgayana kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, no rĩo kũhingũrĩire nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi, na harĩa ũhingũrĩirwo karutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũkũhingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩikara agĩthikĩrĩria na akĩigua mũgambo ũkũmwarĩria nĩgetha athiagake rũthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩtũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ, nĩtũhingĩirwo matukũ maingĩ, nĩtũthĩnĩkĩte, biacara citũ nĩ ihotomete, uchumi witũ nĩ ũinainĩte, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ, tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigua ũrĩa kũrĩrwo, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũgambo no ũmwe tu, atĩ nĩtũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩtũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩtũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe karavisheni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tondũ wĩna ũmenyo wa
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, o tuge tu we nĩwe Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na iroto cia kuma kusimu, tũgetigithũkania na iroto cia maroho marĩa mokagĩrĩra andũ aku rĩrĩa makomete makerigwo. Ndeganĩte na mahinya na morutani mothe ma ndamathia, na ngohora mĩĩrĩ ĩno itũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa ndamathia. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthamaki-inĩ wa nduma, ndohora mĩĩrĩ ĩno ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũthamaki-inĩ wa nduma, twetigithũkania na ũthamaki wa ndamathia mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na ũthamaki wa Saitani mũhuro wa riũa. Twetigithũkania na twakararia wara wothe wa Saitani. Twanĩrĩra ngoga ya Jesu Kristo na tuoiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtigũtambũra ngai ng'eni. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, ngai itaiguaga na ngai itahihagia na ngai itacokagia mahoya kwa hoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩndagũtũgĩria mũno. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani. Ohera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mawĩhia na mawaganu mao. Tuohore kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ĩno yendaga tũkũhĩtĩrie. Thĩ ĩno yendaga tũmĩinamĩrĩre na tũmĩambararie na tũmĩtũgĩrie tũriganĩrwo nĩwe. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe wiki twagĩrĩirwo kwambararia. We nĩwe wiki twagĩrĩire gũtũgĩria. We nĩwe wiki twagĩrĩire kũnenehia. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ. Ndahitha ndungata ici Mwathani thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru o harĩa mũndũ arĩ. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia Saitani, na ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa mũcukani. Ndungata ici ciaku ikiumagara na ikĩhũndũka ciĩ moko-inĩ maku. Jehova marũĩrĩre mbara iria irĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa thĩ, iria ithagathagĩtwo nĩ mũcukani nĩgetha guoyohia andũ a Ngai, iria ithagathagĩtwo nĩ ndamathia nĩgetha inyitũkie andũ a Ngai na imohe na imanyite mĩgwate, iria mũcukani acukanaga rũcinĩ na mũthenya na hwaĩ-inĩ agĩcuka andũ a Ngai. Tũtigithũkanie na mbara ici.
wewe Ngai Jesu kigongona githeru we utacenjagia no tagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩrekereria wega no tugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ngĩtie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngĩtie ũgitĩri ũkĩrĩte ũgitĩri wa mũhuro wa riũa, ũgitĩri wa igũrũ ũrangĩraga arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ ũthingu-inĩ na marĩ ũtheru-inĩ, ũrangĩraga arĩa me kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha magĩteithie na makĩgocithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa tũrĩ nao marĩ a Kenya marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa maciarĩirwo gũkũ na makoimagara magathiĩ magaciarĩra mabũrũri-inĩ ma ũgeni, othe nĩ aitũ ndamaiga moko-inĩ maku. We Ngai wohoraga andũ aku, we Ngai ũteithagia andũ aku, we Ngai ũhonokagia andũ aku, tũhonokie Ngai. Hĩndĩ ya Nuhu andũ merirwo merire mbura nĩ kuura, no marĩ na kĩhoto kĩa maitho mao ma kĩmwĩrĩ kuona mĩtĩ mĩraihu, kĩhoto kĩa maitho mao na meciria mao kuona nyũmba ndaihu, kĩhoto kĩao kĩa ũmwĩrĩ kuona irĩma nene, ngoro gathugunda nĩ makahaica mehonokie. No we wĩ Ngai nĩ tondũ ndũinainagio nĩ irĩma, we wĩ Ngai nĩ tondũ ndũinainagio nĩ nyũmba kũraiha, we wĩ Ngai nĩ tondũ ndũmakagio nĩ mĩtĩ, mbura yoira no mamenyire wĩ Ngai. Arĩa mahonokirio nĩ we Ngai wamahonokirie, na marĩ andũ anyinyi mũno, andũ anyinyi mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa marĩ andũ anyinyi mũno, ũguo andũ arĩa ũthurĩte nĩ anyinyi mũno, andũ arĩa wamũrĩte nĩ anyinyi mũno. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa muoyo. Tũhonokie mwathani, tũhonokie kũrĩ ũru wothe wa Saitani, tũhonokie kũrĩ waganu wothe wa ndamathia, tũhonokie kũrĩ mbara ciothe. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra na kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, gũtekũmakania ũrĩa ndamathia bangĩte na ũrĩa ĩreka. Ndũgatũtiganĩrie Jehova, twagũkaĩra twamũkĩrie, twagwĩta twĩtĩke nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre mwathani, twamathia ũthamaki waku na kiugo gĩaku tũma tũkĩone. Indo ciothe twamathia tũcionaga tũkĩnegenaga, no ũthamaki waku reke tũmathie tũhoreire na tũwone tũhoreire, twĩna ũũgĩ wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanyiha mũno mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengio. Ndanyiha mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra wĩ mũtheru. Jesu kĩgongona kĩama twarana hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai. Matũũra marĩa ndungata ici cikaraga na kũrĩa makomaga na kũrĩa mathũkũmaga, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndamatigithũkania na ũru wa matũũra macio, ndamatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano wa matũũra macio, ndamatigithũkania na mbara ciothe iria cierekeire matũũra mwathani. Mĩrimũ ya Misiri Ngai kĩgongona kĩama ndamatigithũkania nayo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩ wega nĩ tondũ wa kũharũrũkia gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa,
nĩ wega nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũgitĩri nĩ waku na tha nĩ ciaku na ũhotani nĩ waku. Ngai wakwa mwathani wakwa riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩa andũ aya rĩ moko-inĩ maku, makiumagara umagarania hamwe nao, makĩhũndũkania hamwe nao. Ndetie ũgitĩri mwega wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndetie ũgitĩri mwega wa andũ aku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũrutĩre wao wa wĩra nĩ ũĩ, mũikarĩre wao nĩ ũĩ, no wĩgocithie nao nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩgocithie na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We ũrutaga wĩra na rũhiũ rũtuhu, we ũrutaga wĩra na rũhiũ rũgĩ mbarĩ ciothe, ũguo ndũrĩ ũndũ ũtekaga. Wĩ Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno na ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu na kwirutaniria muno wira-ini wa Ngai nigetha Jesu witu acoka akahe muoyo wa tene na tene. We karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na we karibu sana thiini wa utungata-ini uyu tuhetwo nawe ni Mwathani
thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na ngenda gũkwĩra Ngai witũ nĩ mũhotani, na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. O harĩ ũri arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, andũ acio othe me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngakwĩra wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa Jesũ witũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai. Tũtanaria mũno, rekei twambe tũhoe Ngai, nĩgetha Ngai atwĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai witũ atũhotanĩre, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩ ndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa. Ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, o no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe. Nĩ thengiũ gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai, na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai, waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩama, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũigua tha, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩama,
Nindakwambararia muno we utari hindi ucenjagia na we utari hindi ugarurukaga. We Ngai titheru, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ni wega ni tondu wa tha ciaku, na ni wega ni tondu wa utugi waku, na ni wega ni tondu wa hinya waku. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. We Ngai mahinda-ini mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane. Tumahituke kigeranio giaku Ngai. Ndukareke ngwe kigeranio, tondu kigeranio ni gikugeranio. Na gigukorwo gigia kugeria andu aya atheru. Gigukorwo gigia kugeria andu aya uthurite. Angi ni mekugwa igeranio ni tondu wa miri ino. Angi ni mekugwa igeranio ni tondu wa finance. Angi ni mekugwa igeranio ni tondu wa maundu matiganite ma micii yao. No ndathaithanirira ngoro cia athuri na atumia. Jehova kugwa kigerio ni kuhingiririo nja ya itura. Na riu Ngai ni tui ni kuri na wira murito urutikite thiini witu. Ndukae kuriganirwo ni ithuĩ Mwathani. Ndukae kureka tugwe kigeranio ona kiriku. Hema-ini irabatarania andu mahitukite kigeranio, no twirite tutonye thiini wa hema. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndukareke athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria mari akigongona gia Theophilus Church, aria mari akigongona gia Theophilus TV. Jehova ndukareke hagio no mwoko gwa kigeranio, ni tondu we witagwo Ngai. Ni ndanyiha muno, ona ni ndukareke ngwe kigeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndukareke ngwe kigeranio, ona aria turutaga wira nao ndukareke magwe kigeranio. Ngai wakwa Mwathani wakwa, mundu wothe wanatukundia tumai riria tunyotie, mundu wothe wanaturia irua kahoera wira uyu na akauthaithanirira, ndukareke andu aku magwe kigeranio. Ni thengiu ni tondu ndu ni unjaririe meciria-ini na ngoro-ini, no kamaria cioneki-ini ona iroto-ini. Ni wega ni kukinyaniria ngorwo ngiuthaithanirira. Ni thengiu Jesu kigongona kiama. Ni thengiu we Murungu uri tha, we Murungu uri hinya. Ndakuhoya ndukareke andu moime ngari-ini iria mari thiini wayo. Wanjira ngari ni nyingi ikwarwo mitaranda na ni ikuhenereria andu aingi. Na kuri andu mekuma ngari iria ciao mathie ngari-ini cia geni, na ati iguthie kumaitirira kianda-ini kundu ngurumo-ini. Na tondu wi Ngai, ndaguthaitha muriithi mwega, ungijigua na ingitikirika maitho-ini ma kigongona giaku githeru, witikire kirindi giki Mwathani kuria tumite nakio ni kuraihu, na kuria twerekeire ni kuraihu muno makiria, ni rugendo ruraihu muno muno. Ruria twihariirie guthii, ndukareke hagio no mwoko gwa kigerio. Wanjira kuri na maroho maingi muno mehithite matari mareguria, na tondu ni uguragia tutigithukanie na magongona mothe ma Saitani, tutigithukanie na maroho mothe mehithite. Roho wa waganu wihithite thiini wa meri-ini ino itu, Ngai uruturure tu no turekere ni tondu ni uritha. Roho wa wara wihithite meri-ini ino itu, Ngai weherie ni tondu ni uri hinya no hoti, na ni tuherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-ini maku Ngai. We urithagia ngoro cia andu aku, rithia ngoro ici citu. We urithagia miri ya andu aku Ngai, mirithie no mithambio mitherie na thakame ya gaturume ituike kuna hekalu yaku. Ngai, we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. We Ngai uikarire giti gia tha, we Ngai uikarire giti gia uthingu. Ni ndanyiha muno Mwathani, ndaguthaitha Ngai muigua tho tuiguirire tha. Igwirira athuri aya tha na atumia aya maiguirire tha Mwathani. Igwirira anake aya tha na airitu aya Ngai. Ndukareke hagio no mote kuhituka kigeranio kiria gigiaku. We Ngai, we Ngai utacenjagia. Wanjira irima ni nyingi iria tukwambata, mikuruko no twiharireirie guikuruka, no miambatire-ini ya kirima. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ati niho ingi megutenderuka magwe, niho ingi mekuma wega-ini waku, na waria mekumira magithie kumira makore mohetio ni ngari cia matatu, ngari itiganite, na mundu ni guthura arathura ngari iria arenda.
Ngai tondu wi Ngai tuiguirire tha ureke tuingire kigongona-ini giaku ureke tuingire utugi-ini waku wanjire ingi ni megukenio ni thahabu na fedha aingi ni megukenio ni ugemu wa ngari no wanjira ni ugemu wa muhuro wa riua uri uthiraga no ugemu wa kiugo giaku ndwicenjia kana ugaruruke wewe Ngai muriithi mwega Ngai wakwa mwathani wakwa twaiga moko-ini maku ndahoya kuiguirirwo tha niwe na gutherio niwe Ngai ndahoya kuheo ihinda ringi utungata-ini uyu mwathani ndukareke kana thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi moime nja ya kigongona ndukareke tume nja ya kiugo giaku Ngai kigongona kia matu-ini ndukareke tume wega-ini waku we muriithi mwega na wale othe matuoheirie o makano-ini maitu Jehova tuhotanire kuri thu cia wira waku tuhotanire kuri thu cia kiugo giaku tuhotanire kuri thu cia wira uyu waku tuhotanire we Ngai uyuritwo ni tha tuhotanire we Ngai uyuritwo ni utugi ni kuri na mawira maingi ma waganu mahaririirio ni kuri na magongona maingi marutitwo ona mwaka-ini wa 2024 no Jehova kigeranio kiria twi thiini wakio tumatuhituke ndukareke ngwe kigeranio giaku Ngai ndukareke ngwe wira-ini waku mwathani ndukareke andu aya magwe kigeranio-ini giaku Jehova ndukareke andu aya matenderuke magwe tondu kigeranio ni kigeranio ni kihaririku no tondu wi muigua tha igwirira ngoro citu tha igwirira meciria maitu tha Murungu uri thayu igwirira mirino itu tha Ngai kigongona kia matu-ini we utari hindi ucenjagia no kagaruruka ndahoya kuhithwo muno niwe muriithi mwega ndahoya kuhithwo muno niwe Jesu kigongona kia ma ndahoya kigongona giki kihithwo niwe we uikarire giti gio thingu na gio theru Ngai wakwa mwathani wakwa na aria mangithugundira uru kigongona nio marethugundira uru mathire Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku Ngai ndi moko-ini maku muriithi mwega aya me moko-ini maku Jesu kigongona kia ma waririe na arutwo aku ukimera ni wa matu arata nduri undu kumahithirira reke andu aya tutuike arata wira-ini waku mwathani gutikagie ndundu iguthio ciage kumenyeka ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirogocwo reke andu aya matuike arata muriithi mwega muimburirwo na mero maundu maria mari hitho-ini wa kuigua igue mwathani wa kunyita nyite Jehova wa gukararia tondu na kararia no aingi ona andu aria metuaga ni moi nyumba ino ya uthamaki no aingi Jehova Ngai kigongona kia ma utwarane hamwe na andu aku na ndukamatiganirie no aria megukararia makararie aria mekuma njira-ini ciaku Ngai nio ndanyitirira ngoro ciao tondu wendi witu ni maikare njira-ini ciaku no aria mekurutwo ni miago ya thi Jehova Ngai mahonokie no mathare aria mahaririirio marutwo ni itindo cia thi Jehova Ngai marute itindo-ini cia andu aria matetikitie ona atia wanjira mitego ni miingi na kigeranio ni kinene Ngai ni twihariirie gugutugiria na gugukenia muno ritwa riaku rirotugira Saitani aria haririirie kuhurunja matihurunjika aria haririirie kwananga matikwanangika no ndaguthaitha ta muriithi na ta muthinjiri ureke tuhituke kigeranio giaku Ngai ureke tuhituke wira-ini waku muriithi mwega ureke tutwarane hamwe nawe ni tondu ni tukwendete Ngai ithuĩ tutikugwa kigeranio na kiriku tutikugwa kigeranio ona kiriku mwathani ni tukuhituka tondu ni ugututeithia ni tukuhituka ni tondu ni ugutuhotithia wanjira ihinda ni ikinywa andu maingire hema-ini matonye thiini gatagati no ni kuri na kigeranio mirango-ini ni kuri na kigeranio riingiriro-ini Jehova Ngai igua tha no tuhe uge no menyo no tuhe utauku waku utuhe utauku wa kiugo giaku Jehova tuhe umenyo wa kiugo giaku no turekere uhuthu witu turekere mawaganu maitu tuthambie no tutherie Ngai wa iguru ni tondu tutikinyaniretie ithimi no ni tondu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo we muriithi wi uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini
ndeiga moko-inĩ maku, ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, ndeiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndeiga kanitha waku moko-inĩ maku, wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ, nĩ tondũ nĩũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ, necoke hingwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndahoya gũtongorio nĩwe, rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere, ndongoria rĩwe Ngai, ndeithia rĩwe Mwathani, thaitĩra rĩwe Ngai, tongoria athuri na atumia na anake na airĩtu Mwathani, ona ciana nyinyi, matongoria rĩwe Ngai, mathaitĩre rĩwe Ngai, Jehova marũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene, nĩ ruo rũnene, nĩ kĩeha kĩnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ wĩra waku nĩ mũtheru, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, njĩra ciaku nĩ theru, ũhotani waku nĩ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, iria warĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na akĩwambũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, githĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega ti itherũ kĩgongona nĩkĩo gĩgũtũma andũ moime ũkombo-inĩ na kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩgũtiga ũkombo-inĩ wĩ karibu sana kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai wa gũtũhe na wa kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ngwĩraga Ngai angĩtĩkĩria na Ngai witũ nĩ atwaranĩte na ithuĩ wega na Ngai witũ nĩ mũhotani kuma harĩa twĩrĩganĩte nawe ndathire ngĩnyitũkio nĩ homa nene na rĩu ĩkĩrĩ thirathiru na rĩu ningĩ tũtigĩtũra toro nĩ ũndũ wa homa no nginya twarahũke ona Reverend witũ ndĩraigua arĩ onayo homa ĩkũrorwo nĩ mũndũ ũmwe mũciĩ
gakoragwo arĩ kamũrigo ga gũteithanio, onawe wacera ũgoka ũgateithania kawĩra karĩa wakoraga ekuo ũkainũkia kwanyu. Nĩ gateithanagio mũno kahoma, ndimenyaga nĩkĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku, mwatũngana na mũndũ mwaria mwatheka, ona wahagi mũndũ agagũtwaria kamũrigo kau. Ngũcia nĩkĩo ĩthiraga narua ũguo, tondũ ĩthiaga ĩgaĩtwo ũguo, otherwise nĩ kĩndũ kĩgayanagwo. Na Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na Sunday nĩndahotire gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ, na tũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno rĩa gũthathaiya Ngai, na twathomire kiugo thĩinĩ wa Luka 11. Luka 11 niho twathomire, na twathomire o kamũra-inĩ ga gatatũ. Tũtiathomire maũndũ maingĩ, nĩ wega kũmwĩra harĩa twathomire. Ici nĩ cikaraga ikĩroragwo, ndũgakorwo rerwo wĩna ageni haha nja, nĩ ũkoragwo na ageni, kwĩna ciingĩha mũno, no Ngai akĩrĩ mũtui. Twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, na Ngai agĩtũteithia mũno, na tondũ nĩ njũĩ tũtioire video, na nĩ wega ndĩmũhighlightĩre harĩa twakinyirie ũhoro, ũguo ti kĩhunjio kĩngĩcoka gĩcokerwo. Twathomire thĩinĩ wa Luka 11 kũrĩa Njatha-inĩ, na twathomire kamũra-inĩ ga gatatũ. Ngĩra tungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, kiugo kĩroiga tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Nĩ kiugo tũĩ ithuothe, na nĩ kiugo ndigwĩciria no gũtuke hihi mũndũ atoigĩte ihoya rĩa Mwathani, kana ũtagereire handũ rĩroigwo. Ngai agĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩra kanitha wa Ngai, mwaka-inĩ wa 2024 kuma rĩu gũthiĩ na mbere, nĩ njũĩ mwĩna irio mathitoo manyu, nĩ njũĩ mwĩna irio mĩgũnda-inĩ yanyu, nĩ njũĩ ona nguo cia magarũrĩra merĩ mwĩnacio. No ngĩmera nĩgetha tũtorie mbara ciothe cia Mwathani, nĩ Ngai atũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Nacio irio ici igũkorwo arĩ irio mũthemba ũrĩkũ? Nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũririkane kwĩ hĩndĩ twagerera werũ-inĩ, kwĩ hĩndĩ twagerera mathĩna-inĩ, kwĩ hĩndĩ twagerera maruo-inĩ. Mwaka ũyũ ũgĩthira, nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ nderĩte Ngai atũteithie na atwarane hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. No ngĩra kanitha wa Ngai tũgũkorwo ihenya-inĩ, nĩ mwaka wa ihenya. Ta njĩra thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ waku na mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũtengeretie mwaka ũyũ? Ũrarĩ ihenya-inĩ, ndĩrarĩ ihenya-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai gĩkoretwo kĩ ihenya-inĩ, Theophilus Media Limited ĩkoretwo ihenya-inĩ, Bwana asifiwe sana. Na ngĩra andũ mekĩre iratũ cia raba, tũratũ tũhũthũ ũkũhota gũteng'era natuo. Nĩ wega nĩ tondũ ndaingĩ rĩu nĩ manyitaga mĩario ĩrĩa ndĩraria. Tene macokaga kuga nĩ aroigĩte ũndũ ũyũ. Haya
na ndaiguĩte ta hagwetwo ũndũ ta ũcio. Rĩu ihinda rĩrĩa andũ nĩmakoragwo me very keen gũthikĩrĩria ũrĩa ndĩraria na ũrĩa ndĩroiga, na tondũ nditondoiraga mũno ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega gũthikĩrĩria. Ngĩra kanitha wa Ngai kĩndũ kĩrĩa tũrabatara nĩgetha tũtorie mbara ĩrĩa ĩkuo mwaka-inĩ wa 2024 na mahinda marĩa maroka, nĩ irio citũ cia gũtũigana, na ngĩmera ti cia nda, nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, kiugo gĩa gũgũtongoria mũthenya na ũtukũ, kiugo gĩa gũgũtongoria mahinda na mathaa, tondũ tũratoria nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Irio citũ iria tũbatarĩte ngĩra kanitha wa Ngai nĩ kiugo kĩa Mwathani. Jesu Kristo werũ-inĩ ona mũhũtu agĩkararia Ngai ya nda, agĩkararia Ngai ya irio, tondũ Saitani nĩ eharĩirie kũmũgeria na akĩmũgeria. Rĩrĩa mũhũtu na rĩrĩa thĩna-inĩ akĩmwĩra akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate nĩgetha ũrĩe. Nowe Jesu witũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra nĩ kwandĩke, na nĩ ũkũnjĩra nĩho maandĩko macio marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, tondũ Jesu akuĩtire maandĩko thĩinĩ wa Thaburi, atĩ to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngĩra athuri na atumia na anake na airĩtu, na nĩndamũcokerera o rĩngĩ, irio cia thito nĩ njũĩ mwĩ nacio. Nguona nĩ mũhũrĩte bathi rĩngĩ mũkaiga, tondũ angĩ nĩ kumagara maroka, angĩ magĩcokaga. Ona mĩgũnda-inĩ yanyu gũtingĩaga marigũ na gũtingĩaga irio na gũtingĩaga, thito yanyu ndĩngĩaga gĩa kũrĩa. No rĩu thito-inĩ ya kĩroho nĩ hũtu. Thito-inĩ ya kĩroho ĩno mũrũ wa Ngai aririe na akiuga, ti wega kũgeria Mwathani Ngai waku, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ĩno mũrũ wa Ngai anĩrĩire werũ-inĩ akĩra Saitani, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo kĩa Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo. Hau nĩho tũrĩ. Taũkwo nĩ kiugo kĩrĩa ũkwambĩrĩria rũgendo nakĩo, kũrĩa kũrabatarania security Ngai agakũhe kiugo gĩa security, kũrĩa kũrabatarania ũhonio Ngai agakũhe kiugo kĩa ũhonio o mũthenya, no rutani waguo. O mũthenya ũgatongoragio nĩ irio ciaku cia gũkũigana cia kĩroho, tondũ nĩ mũrũ wa Ngai woigire tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. No waingĩra thĩinĩ wa Luka akĩra Saitani, to mũgate, to ndengũ icio ciaku, to mũcere ũcio waku ũhithĩte, to maguta macio maku ũigĩte, to mĩtu ya ngano kana ya mbembe ũigĩte, to mboco icio ciaku ũigĩte. Rĩu harabatarania kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũtongorie mĩigua-inĩ, gĩtũtongorie irĩma-inĩ. Kũrabatarania kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũtongorie rũgendo-inĩ rũritũ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtoria Saitani. Mĩtego ĩrĩa yothe ĩtegetwo mwaka-inĩ wa 2024, magongona mothe marutĩtwo ma ndaimono, ariũ na arĩ a ithe witũ matigũtorio nĩ hinya wa mwĩrĩ, tondũ nĩ ndamathia ĩhandĩte. Ndamathia ĩgũtorio na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Kiugo kĩa Ngai ĩgũtorio na ũndũ wa hinya wa ũira wa tũnua twitũ. Tũkĩrutĩra kiugo gĩkĩ ũira, tũkiuga wĩra ũrĩa kĩrutaga. Mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũranjigua ndũkorie gũgũthiaga atĩa, uga ameni.
na ndugathondekage ihunjio ciothe no ihunjio to rwimbo kukukuku ario na arĩ ithe witũ na ndĩmwĩrĩte na ndĩmũrutĩte to rwimbo kukukuku mbugwĩro ikaga na to mahoya kakakaka njoka nĩ njuku. Ndugatuage maũndũ mothe ma kawaida ona arĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ mĩgambo ya kuoywo na ũritũ na nĩguo ndwarire kanitha ngĩmera ciugo cia ũgĩ irĩhagĩrwo mbeca nyingĩ mũno, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makiuma haha magathiĩ ma university ma goro mũno, magathiĩ ma college ma goro mũno, makarĩhe ciugo iria mekũigua kuma kwĩ mwarimũ. No ici ciugo tũheanaga tũhũ, ngĩmera ciugo ici ndĩramũhe tũhũ, ndũrĩ thogora ũkũrĩhĩra, no nĩ ũkũigua ũrĩa mwene thĩ arenda, ũrĩa mwene igũrũ arenda, ũtarĩ thogora wĩtĩtio. Ũhoro ũyũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Ngwĩciragia ũhoro-inĩ wa ngoro-inĩ ya mwandĩki akĩwandĩka nĩgetha ũkinyĩrĩrie andũ aingĩ na andũ makĩwaria nĩgetha ũkinyĩrĩrie andũ aingĩ, rũkoragwo arĩ ruo. Akoragwo arĩ ũndũ mũrũrũ ta ũrĩa tũthomete ũhoro waguo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũgĩkĩrĩa kiugo gĩkĩ nĩ gĩcama mũno, no kĩaingĩra thĩinĩ wa nda gĩgakũrũrĩra, kĩhana ta ũkĩ kĩrĩ rũrĩmĩ-inĩ. Ndũkahũthie mũgambo ona ũrĩkũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria nonsense. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ, tondũ na maandĩko nĩ maregete ũhoro wa itherũ. Mwathani arogocwo mũno. Tũngĩrika mũndũ itherũ ũcoke ũmwĩre to itherũ ngiuma narĩo tĩ nĩ wĩhĩtie. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria ciugo itarĩ ng'ima kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwarĩria andũ ciugo itarĩ na ũguni na itarĩ na ũteithio thĩinĩ wao, tondũ he rũgendo rũnyitĩtwo, na rũgendo rĩrĩ nĩ tũrenda mabu yaruo. Nyonaga ũgĩikĩrio pini ũkĩenda gũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, ĩgathiĩ ĩgĩkwĩraga, ĩgakwĩra watigia ndagĩka 3. Rĩu thikũ icio na ndũngĩhitha nĩ ũndũ wa nyamũ ici. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũrabatara rũtaranĩrio wega, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ndanamwĩra o rĩngĩ, ti rwa Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Nĩ rũrabatara andũ gũtarĩrio wega na ciugo itarĩ cia ũnũhi, ciugo ciĩna kĩguni meciria-inĩ maitũ, nĩme-inĩ citũ na tũgĩciaria, tondũ andũ aya nĩ mathikĩrĩirie ngiuga turn left, turn right, ta pini ĩyo ya Google Map, atĩ watigia ndagĩka 3 ũkinye Theophilus TV kũrĩa Mebre, no ngĩhĩtũka gacĩra-inĩ karĩa ũkũingĩrĩra werwo branch ĩgakwĩra we nĩ wahĩtũka. Ũkaigua ningĩ ĩgũtigĩtie ndagĩka 3 nĩ ongerera 6. No cio nĩ ũgĩ wa mũndũ. Naguo ũgĩ wa Roho Mũtheru rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, mũreciria atĩa ũhoro wa ũthamaki wa Ngai? Mũreciria atĩa ũhoro wa wĩra ũyũ wa Ngai? Rũgendo rũrũ mũrũharĩrĩirie atĩa? Rekei tũtige kũrũharĩrĩria na kanua. Rekei tũtige kũrũharĩrĩria na nĩ ndaigua, nĩ tũthomete mũno, nĩ tũmenyete. No. Rekei tũtige kũrũharĩrĩria na nĩ ũndathimaga, ngwenaga ngakena. Andũ maratwarana rũgendo mena mĩrigo, me mbara-inĩ, jesi igĩthiĩ mbara, matithiaga makĩranaga I love you, when I saw you, nĩ ngenagio nĩwe,
meranaga wake up, mwihaririei. Munene wao kamahe direction. Bwana asifiwe sana. Tweitaine nĩ rũgendo nĩ rũtenderũ, njĩra nĩ ndenderũ, no nĩ tũgũtoria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ tondũ mũheani o mũthenya irio citũ cia gũtũigana nĩwe ũtũtongoretie rũgendo-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngikira kanitha wa Ngai nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai, nĩ wega kũgĩaga na kiugo kĩa o mũthenya kĩrĩa gĩgũtongoria mwaka-inĩ wa 2024. Icoka ngĩmera nĩ wega gwathĩka, tondũ kiugo-inĩ gĩkĩ na mbara iria irĩ kuo na ũru ũrĩa ũrĩ kuo ũtũtungĩirio ta matu, aingĩ matigũtoria, tondũ kĩgeranio-inĩ kĩrĩa andũ marĩ nĩ kĩritũ. No muthi Ngai agonfamĩra Ngai. Rũgendo rũrũ rũrathiĩ rwa mahoya, nĩ kũrĩ me thĩiniĩ mũno mahoya-inĩ maya. Nareherwo ũhoro wa mahoya ma mandatory prayers. No kũrĩ maraingĩra makoima, na harĩa metereirwo nĩ ngari cia mĩthemba mĩingĩ mũno, na ingĩ nĩ cia maũndũ ma gũkũ mũhuro wa rũĩ, ingĩ itira symbolize kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Coretwo ikeno, maũndũ ma thĩ itirĩ na ũhoreri wa kĩgongona, itirĩ na kara cia kĩgongona, itirĩ na marangi ma kĩgongona. Ũguo rekei tũthaithe Ngai, tondũ angĩ twĩ nja ya ngari na nĩ tũima nja ya mahoya. Ngai tũhotanĩre, ndũkareke nyume nja ya ũtungata, ndũkareke athuri a moime nja ya ũtungata na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũhoro wa wathĩki rekei twathĩkĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Aingĩ nĩ mekũgwa kĩgeranio gĩkĩ no nyite, na mekũgwa nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno. Aingĩ nĩ mekũgwa na mekũgwa nĩ tondũ wa thahabu na fedha, tondũ wa thĩki mwena-inĩ wa mbeca ti andũ aingĩ mahĩtũkaga kĩgeranio kĩu, nĩ anyinyi mũno, nĩ anyinyi mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, hĩtũkai kĩgeranio kĩa finance, hĩtũkai kĩgeranio kĩa indo ici cia mũhuro wa riũa, hĩtũka kĩgeranio kĩa mwĩrĩ ũyũ. Angĩ nĩ mahĩtũkaga kĩgeranio kĩa finance, no mwĩrĩ ũyũ tũraga wakakanaga ũguo nĩ tondũ wa mawaganu. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana. Angĩ nĩ mahĩtũkaga kĩgeranio kĩa finance, no magatongorio nĩ mwĩrĩ. Angĩ magatongorio nĩ mwĩrĩ makagwa kĩgeranio kĩa finance, kĩgeranio gĩkaritũha. Ariũ na arĩ ithe witũ, twarĩkanĩra nawe irio iria tũkwenda tũheo cia o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai mwaka-inĩ wa 2024 kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Na twatongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ndamerire nĩkĩo gĩgũtoria ndamathia ĩrĩa ĩcetetwo thĩinĩ wa thĩ. Nĩ kwandĩke Saitani, nĩ kwandĩke, nĩ kwandĩke. To mũgate wiki ũgĩtũria mũndũ muoyo. Na haha ũgĩkinya haha ũmenye nĩ matua ũtuĩte. Ũgĩkinya haha ũmenye nĩ matua ũtuĩte. Bwana asifiwe sana. Tigai gũkenio nĩ ngari iria ng'emie. Ũgemu wa ngari nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩguo Ngai witũ anjĩra. Na andũ maraingĩra ngari ingĩ tondũ nĩ ng'emie, no Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ icio. Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ngari-inĩ icio. Ingĩra ngari ĩrĩa ĩna Ngai mũnene, ngari ĩrĩa ĩna ũhotani,
ngari ĩrĩa ĩkuĩte kiugo kĩa Ngai, ngari ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũrũ wa Ngai. Gatarũ gothe karĩa Jesu aingĩraga, na gatarũ gothe Jesu anaingĩra, kuma ng'aragu nĩ yathiraga, kuma thĩna wa makũmbĩ nĩ wathiraga, kuma thĩna wa rũhuho nĩ wathiraga. Huho ingĩ tũtikwehererio nĩ tondũ wa ngari-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Na rĩkorwo mwataũkwo, na rĩkorwo Ngai amũhe ũũgĩ, na rĩkorwo mwaga gũkua maũndũ mothe na mĩario yothe no kawaida, na rĩkorwo mwaga kũira kana kũnyarara, na rĩkorwo mwaga kũhũthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrorete kũingĩra mweri-inĩ wa Januari, ũrĩa ithuĩ twathĩkagĩra mũgambo wa Ngai na tũkaruta a first fruit, tũkaruta maciaro ma mbere ma mwaka ũcio, o ũrĩa Isiraeli rĩekaga. Na angĩkorwo maciaro ma mbere nĩmo megũtũma ũgwe kĩgeranio, menyerera. Na angĩkorwo nĩ ũkũruta maciaro ma mbere wathĩkĩre mũgambo wa finance, ũcoke mwĩrĩ wage gwĩtiria maũndũ ma thĩ, menyerera. Ona hatikĩrĩ bata ũngĩkĩrutire. Wathĩki nĩ ũrabatarania mũno na kĩndũ gĩtagwo discipline mwaka-inĩ wa 2024. Na namba 4 ũmenye nĩ ĩrĩ hinya wayo. Ngai witũ arotũteithia. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana. Ithuĩ tũtiathomire raini 2 kũrĩa njatha-inĩ, tondũ hau nĩho Roho wa Ngai atũhotithirie gũthoma, na tũgĩkĩgĩa na maũndũ maingĩ marĩa Ngai witũ agĩtũheire. Na ndingĩthoma raini ya 2 tondũ tũtiathomire, ona hatiarĩ na mũgendi wa 4 kana wa 5. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkũria Sunday gwathiaga atĩa njatha-inĩ, na tondũ gũtirĩ recording yekirwo atĩ nĩ gĩgũcokerwo, gũtirĩ na thĩna no rĩu kuma thutha ũyũ producers nĩ mekũbanga gũtikagĩa kĩhunjio na kĩmwe kĩrorĩra thĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩraroraga thito ya Ngai ũrĩa ĩhana, ngona thito ya Ngai harĩ mũndũ nĩ tũrabatara gwĩtia ũũgĩ, na tondũ andũ aingĩ tũteng'eragĩra gwĩtio ũtonga, no ndĩmũhe thiri. Twĩtie ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, tondũ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai nĩ ũthengete thĩ yothe. Tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo, twĩtigĩre Ngai. Wona twetigĩra Ngai na twehoka kiugo kĩa Ngai, nĩ tũgũtooria thĩ. Tondũ thĩ ndĩrenda andũ maretia ũũgĩ na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai. Thĩ ndĩrenda andũ maretigĩra Ngai. Ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, ũhoro wa kwaga kwĩhia Ngai. Hinya no ũtũũrania wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Thito-inĩ ya Ngai andũ nĩ maretia ngari. Thito-inĩ ya Ngai andũ nĩ maretia ũtonga mũnene. No niĩ Ngai
ndeti uhoro wa gugwitigira na gugutia tondu gitio uria maandiko moigaga thiini wa ibuku ria thimu moko meri ma Ngai guoko kuo motho na kuo rio o guoko kuri maundu maria kunyitite ndeti uhoro wa gugwitigira muno Ngai tondu kiu nikio kiambiriria kiomenyo ndeti uhoro wa gugwitigira muno na gugutia muno utongo kungoro haria ndi toturitu tobe tumathie uthio wa Ngai maundu macio mangi mokage thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuhotanira na itu ikorwo ari na saitu igakorwo arisa. Bwana asifiwe sana. Tuheage o muthenya irio citu cia gutuigana. Irio citu cia gutuigana tuiga ikorwo ni kiugo kia Ngai. Kitombe tuhe rwimbo nigetha tuingire thiini wa ibuku ria Jeremia. Ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Adamu na Hawa eri marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki
matirĩire ũgĩ ũrĩa wamuciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũnene maũndũ-inĩ mothe tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia hena ibuku ngwendaga tũthome o ũguo hena kiugo kĩa Ngai ngwendaga tũthome na no highlight ya maũndũ mamwe ma marĩa ingĩenda ũrũgame namo kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Thaburi 83 nĩ confirmation ya maũndũ 1 2 3 na ngũthomera o kahora mathaa mathira no sawa ndũkamake no nyende ũrĩthomere yothe nginya verse 18 Thaburi 83 7 or 8 ũrĩthomere yothe nginya verse 18 Thaburi 83 7 or 8 o ũtumĩtie gĩtige gũikara wĩgwatanĩirie nĩtũratwarana Ngai ndũgatũre ũkirĩte Mũrungu na wĩra wa Ngai ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatatũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara magagĩcirĩra andũ aku aya matũire ũhithĩte atĩ magagĩcirĩra andũ aku aya ũtũire ũhithĩte
Mwathani arogocwo. Nituratwarana kamũra-inĩ ga kana. Moigĩte atĩrĩ, ũkai tũmang'ũrie matigacoke gũtuĩka rũrĩrĩ, nĩguo rĩtwa rĩu rĩa Isiraeli rĩtikanacoke kũririkanwo. Atĩ moigĩte atĩrĩ, ũkai tũmang'ũrie matigacoke gũtuĩka rũrĩrĩ, nĩguo rĩtwa rĩu rĩa Isiraeli rĩtikanacoke kũririkanwo. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano. Amu nĩ gũciranĩra maciranĩire na ngoro o ĩmwe, we nĩwe maragĩa na kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ waku. Nĩ maciranĩire ũru na magacirĩra andũ a Ngai ũru, na makagĩa na kĩrĩko kĩa ũru nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ gũcirĩrwo tũcirĩirwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ tũtirendwo tũtuĩke rũrĩrĩ, nĩgetha ta kĩgongona gĩtikanacoke kũririkanwo orĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ amu nĩ gũciranĩra maciranĩire na ngoro o ĩmwe, we nĩwe maragĩa na kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ waku. Maracirana makagĩa na kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa andũ a Ngai, na nĩ tondũ wa ndungata cia Ngai kana ndungata ya Ngai. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa laini ya gatandatũ. Ahema cia Edomu na cia Aishumaeli, a Moabi ona Hagari. Bwana asifiwe sana. Icio rĩu nĩ hema tofauti, nĩ ũgũcigua. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ajebali na Amoni na Amaleki, ningĩ Afilisti gwata andũ a Turo. Nĩ wega kũmũhe ũhoro. Laini ya kanana. Aasuri onao nĩmegwatanĩtie nao, nĩo matuĩkĩte guoko gwa ciana cia Loti. Aasuri onao nĩmegwatanĩtie nao, nĩo matuĩkĩte guoko gwa ciana cia Loti. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩrĩ narĩo ihinda rĩa ithaithana. Thĩinĩ wa verse 9. Meke o ta ũrĩa wekire Amidiani, o ta ũrĩa wekire Sisera na Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Meke o ta ũrĩa wekire Amidiani, o ta ũrĩa ningĩ wekire Sisera ona Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kishoni. Mwathani Ngai arotũrũĩrĩra kũrĩ ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ tondũ wa wĩra wake kĩũmbe. Laini ya 10. O acio maninĩirwo Enidoru, magĩtuĩka o thumu wa kũnoria tĩri. Ugai ameni. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, kũrĩ andũ megũtuĩka o thumu tu, fertilizer ya kũnoria tĩri, materere maingĩhe. Nĩ thĩna waku. Nĩ thĩna waku. Ibuku rĩrĩ rona ngĩthoma rĩa Thaburi 83,
ndirarithomire ira riothe maita matatu, ndacoka ndatumirwo ni andu ana tofauti, na nikio ndimwiraga inyuĩ mũrĩ andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Meke o ta ũrĩa wekire a Midiani, ta ũrĩa ningĩ wekire Sisera ona Jabini karũĩ-inĩ karĩa ga Kisoni. Laini ya 10. O acio maninĩirwo Enidoru magĩtuĩka o thumu wa kũnoria tĩri. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 11. Makang'ũ mao rĩ mahananie na Orebu na Zebu. O thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri. Anene ao othe ũkĩmahananie na Zeba na Salimuna. Anene ao nĩmerwo mahananio na kĩ? Tondũ marenda wĩra ũyũ ndũkanaririkanwo ori ori. Kiugo kĩa Ngai gĩtikanaririkanwo ori ori. Thĩinĩ wa laini ya 12 nĩo moigire nĩtwĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Nĩo moigire nĩtwĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Itũũro cia Ngai nĩ irĩkũ? Nĩo moigĩte na magaikara thĩ nĩtũharaganiei wĩra ũyũ wa Ngai, nĩtũharaganiei wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ ndungata na ngombo ici cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩmagirĩtie magongona maitũ magacĩre. Nĩtũthũkiei itũũro cia Ngai. Ũguo ti andũ marĩ na thithi, ti andũ marĩ na thithi. Nĩo moigire na tũnua twao nĩtwĩgwatĩre itũũro cia Ngai twĩrigĩrie nacio. Nĩkĩo ũrona indo ona igĩtunyanwo makanitha-inĩ, nĩkĩo ũrona na makanitha magĩtunyanwo, nĩkĩo kuona na mathukuru magĩtunyanwo ma kanitha. Nĩ kiugo kĩrahinga. No nao arĩa marahingia ũrathi ũyũ mũigue mũkĩrarakagwo, mũkĩigua tarĩ kwegekwo mũregekwo, mũigue mũkĩiguaga na njĩra mũkwenda kũigua nayo, mũmenye mwĩthumu wa tĩri. Nĩ kiugo kĩoiga. Bwana asifiwe sana. Itũũro ici mũrenda kwĩrigĩria nacio, ngai ici cianyu mũtarenda ihurunjwo na iharaganio nĩ andũ a Ngai, mũkamenya mwathũkia gĩtũũro kĩa Ngai wa Isiraeli, ngai cianyu itirĩarĩrio, ti ithuĩ tũcininaga hinya. Nĩ kiugo kĩa Ngai na mũtiĩhota kũruta karatathi kau, ona mũngĩkaruta mũgate thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Kiugo kĩrĩ o rĩera-inĩ na nĩ kĩa Ngai, mũtiĩhota gũkũnja Ngai ũguo. Amen. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 13. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Tacokera hau rĩngĩ na thauti nene. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio, na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 14 ĩkoiga ta mwaki ũrahĩhia mũtitũ
ningĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũracina irĩma-inĩ. Ũguo nĩguo ihoya rĩtariĩ. Ngai wakwa, matue ta rũkũngũ rũrĩa rũgũrũkanagio na ta maragara marĩa mombũre nĩ rũhuho, ta mwaki ũrahĩhia mũtitũ, ningĩ ta rũrĩrĩmbĩ rũracina irĩma-inĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩũratwarana na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ndakwĩra rũcinĩ rũu gĩatũmwo nĩ andũ ana tofauti na nĩndatindĩte ngĩgĩthoma ira. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihoya. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ka 15. Titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Huho kaingĩ na kaingĩ nĩ itheragia mĩciĩ, nĩ ituangaga mahonge ma mĩtĩ, nĩ itherangagia thitima, na andũ othe nĩ mamakaga rĩrĩa kwĩ rũhuho. Ona andũ arĩa me mabũrũri ma nanja, mabũrũri marĩa me huho nene, matiumaga nja tondũ maikaraga marĩa makie nĩ kĩrũhuho kĩu kĩnene kĩa Jehova. Na kũrĩa Ngai arenda kũnina na rũhuho rũu nĩ tondũ wa mawaganu. Ngai athiaga na akanina, andũ magatigwo mamakĩte tondũ nĩ Ngai. Nĩkĩo maandĩko maroiga titimũrana nao, oro ũguo na kĩhuhũkanio gĩaku, kĩmamakie na kĩrũhuho kĩu gĩaku kĩnene. Ũguo andũ nĩ kũmakio mamakagio na makaririkanio kwĩ Ngai. Na kũngĩ nyũmba ikagũithio, o Ngai akĩmakia na kĩrũhuho kĩu gĩake kĩnene. Menyaga kĩrũhuho kĩu kĩnene nĩ kĩa Ngai. Amakia andũ na amaririkania arĩ kuo. Amen. Amakia andũ na amaririkanie marĩ kuo. Na Ngai ndegũtitimũrana nawe ũrĩa ũreciria. Ngai nĩ arĩ indo ciake cia mbara. Ngai nĩ arĩ indo ciake cia mbara. Rũhuho rũkoragwo rũrĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Mbura nene ya mbembe ona sino rĩkoragwo rĩrĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Riũa rĩrĩ wonaga nĩ itharaita rĩa mbara cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na cigagwo thito kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ thito ya rũhuho. Ngai nĩwe ũĩ rũhuho igĩte thito ĩrĩkũ. O ta ũrĩa ũkoragwo na indo ciaku cia wĩra ũgaciga thito yaku. Okorwo nĩ macembe nĩ ũmaigaga thito yaku. Akorwo nĩ hũma nĩ ũcigaga thito yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo matharaita ma Ngai ma mbara amaigaga thito ciake tondũ Ngai ũyũ nĩ mũnene. Mwathani Ngai witũ arogocwo na arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 16. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Atĩ hau tareke twanĩrĩre ithuothe na mũgambo mũnene, arĩa me wĩra-inĩ na arĩa me mĩciĩ. Tũma mothiũ mao maiyũrwo nĩ thoni, nĩgetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Ũguo Ngai nĩ egũtũma mothiũ ma andũ aya maiyũrwo nĩ thoni,
na nimekumbura moige Jesu ni mwathani na moka nitumamukirite tuma mothio mao maiyurwo ni thoni nigetha metikire kurongoria ritwa riaku we Jehova. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ari na rithe witu ria we wikare hema-ini na wathikire Ngai. Ihuhukanio ici tiri hindi itegukinyirira, nditimurano ici tiri hindi itekuoneka, na ti arume eri mararua, ni mundurume umwe tu wina hinya, mundurume ukirite arume othe. Niwe uraharagania arume aria mendaga gutura ituro-ini cia Ngai. Niwe uraharagania athamaki aria meyonaga thĩ tarĩ o nginya ene igũrũ. Nditimũrano ya mũthamaki wa thamaki nĩ nditũ, ndĩtorio na ndĩrĩ yatorio. Ũguo athamaki a thĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka, anene a thĩ na andũ arĩa meiguĩte na andũ arĩa marĩ ngumo gũtirĩ ũndũ mangĩka. Ngai ũyũ nĩ atũteithie na tũmwathĩkĩre tondũ tũtihotana na nditimũrano yake. No cokere ibuku rĩu wega kahora, niwe gũkorwo kiugo gitu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ chapter ĩyo yothe. No tũũro waku ũringithanie na maũndũ marĩa ũrenda Ngai akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũma mothio mao maiyũrwo nĩ thoni nigetha metĩkĩre kũrongoria rĩtwa rĩaku we Jehova. Andũ arĩa marongoragia mĩhianano monekaga tarĩ o magacĩire na tarĩ watongu mũno. Andũ arĩa maratunyana mĩgũnda na nyũmba na ngari monekaga tarĩ o magacĩire. Hĩndĩ ya nditimũrano ya kinya megũconorwo mũthenya barigici. Hĩndĩ ya nditimũrano ya kinya aya maracaithia athĩni a Ngai, aya maracaithia atumia ndigwa na athuri a ndigwa na ciana cia ngoriai, nditimũrano ya rũhuho ya kinya no rũgũkũhutia wĩmenyerere. Na Ngai areke maitho maku maiyũrwo nĩ thoni mũthenya barigici, wanĩkwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, warora ngathĩti ũguo ũgaconoka. Maitho maku Ngai atũme maiyũrwo nĩ thoni, ũtũũro waku Ngai areke ũiyũrwo nĩ thoni. Warora thimũ ũguo ũgaconoka tondũ no rĩtwa rĩaku rĩrahĩtũka. Mũndũ ũrĩa arĩ mũũragani na mũtunyani wa mĩgũnda rĩ, nĩ inangwo magũrũ mothe nĩ rũhuho. Amen. Iguai mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka. Iguai ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa ĩritũhagĩra matũ maingĩ na ĩkararakĩra matũ maingĩ, tondũ nĩ matiendaga gwĩtĩkia kwĩ Ngai. No irimũ nocio ciugaga gũtirĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa raini ya 17 tathikĩrĩria wega ũigue. Gũconoka nĩ maconokete matũũre marĩ amaku nginya tene, ĩni marogegeario na matome o gũtoma. Gũconoka nĩ maconoke matũũre marĩ amaku nginya tene, ĩni marogegeario na matome o gũtoma. Kĩigua rĩngĩ werwo nĩ cũcũ wanyu, toma ibilisi, pepo nyeusi. Kana ũkerwo andũ manerwo rĩngĩ nĩ aciari, toma pepo ya rangi, toma pepo ya wizi wa saba, udanganyifu na unyang'anyifu, toma. Na rĩngĩ moigaga toma tarĩ gĩthweri nĩ Gĩkũyũ.
Urotoma biũ. Toma biũ. Mũici ũyũ. Toma biũ mũragani ũyũ. Toma biũ wewe ndagũtunyana cikaro-inĩ cia Ngai. Urotoma no haragane. Gũconoka nĩ maconoke matũre marĩa maku nginya tene. Ĩni marogegeario na matome o gũtoma. Marotoma o gũtoma. Rĩrĩa makiraga ũguo mageciria na rĩu korwo ũgĩthire no akorwo atarĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa. Urotoma no haragane. No urotoma o gũtoma ũrĩa Biblia yugĩte. Amen. Niĩ nũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai nĩguo ngwĩraga. Ũguo wĩciragia ta ndokire haha na mahĩtia. Urotoma o gũtoma. Ũguo nĩguo ngĩkũgia meciria. Urotoma o gũtoma. Ũguo nĩguo ngĩgũtura no kĩrarakwo. Urotoma o gũtoma. No gũthiĩ na mbere na gũtoma no conoke. Nĩ kiugo tũrahũthĩra. Ngai tũhũthagĩre kiugo kĩa Ngai. To kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Na andũ othe nĩ mendete kiugo kĩa Ngai. Harĩa gĩatũkũma gĩgatũkũma. Bwana asifiwe sana. Tigũconoka nĩ maconoke. Matũre marĩa maku nginya tene. Ĩni marogegeario na matũme o gũtoma. Kũgega nĩ magega. Ũgakora mũndũ nĩ agegire na nĩ mũnene ena thuti na tai. Akĩbandĩ kĩa wĩra haha. Nĩ agega. Nĩkĩ? Siũ. Nĩ kũgega. Tondũ mũbango ũrĩa ũkũbangĩirwo nĩ watomithio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩagwĩtĩtie marũa, acaini marũa maku ma kũinũka. Nĩgetha andĩke mwarĩ wa nyina. Nĩguo kaunti-inĩ gũthiaga. Watuĩka gavana, ũkamenya nĩ andũ anyu othe maingĩra. Kenya gũtirĩ thĩna. As long as mũndũ wanyu nĩ ahĩtũka, wĩ mũthomu na ũtarĩ mũthomu nĩ ũkuona wĩra. Amen. Gũkũ gwĩtagwo bũrũri witũ. Bwana asifiwe sana. Gũconoka nĩ maconoke. Matũre marĩa maku nginya tene. Ĩni marogegeario na matome o gũtoma. Kũgegio nĩ gũikara ta magega. Gwĩciria nĩ ũrona kĩmũndũ kĩraihu gĩtungu kĩirũ kĩrathiĩ na haha kĩgegu. Kana kamũndũ gaceke. Karaihu. Kena thuti na tai. No nĩ kagega. Na digiri ciako ciĩ harĩa. Kariu hei. PhD ciĩ harĩa. Digiri ciĩ haha. Ũtongo ũyũ wothe wĩ haha. Gaka kamũndũ nĩko kangegia. Gaka kamũndũ nginya gatoĩkaine nĩ athuri a mĩta. A nyumba 10. Makagegeara. Makarigwo we wiki. Hallelujah. Na rĩrĩa Ngai enda gũkũheithia gĩtĩo agakũheithia gĩtĩo. Magoka magĩkũgeithagia. Kĩrĩndĩ gĩkagega kaĩ ũrĩa moaine na ũyũ. Ngai arotũteithia. Amen. Na Ngai arogũteithia na akũhotanĩre harĩ thũ ciaku. Na Ngai aroreka thũ ciaku iconoke. Kamũra-inĩ ga 18 eroiga atĩrĩrĩ. Nĩguo mamenye atĩ we o we wĩtagwo Jehova. Nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ugai ameni nene. Ũguo nĩguo ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ nĩguo mamenye atĩ we o we wĩtagwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Nowe wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno o igũrũ rĩa thĩ yothe. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Na nĩ ngwĩraga nĩ Ngai mwene thĩ. Nĩ Ngai
mwene iguru niguo mamenye ati we owe witagwo Jehova nowe wiki uria wi iguru muno o iguru ria thi yothe ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Thu ciaku nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai waku. Thu cia kĩgongona gĩkĩ nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai wakĩo. Thu cia kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ igũtaũkwo nĩ Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Thu cia gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri na wa Ithĩra na wa Ngari othe matukanĩte nĩ ikũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ikũmenya Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno o igũrũ rĩa thĩ yothe. Thu ici nĩ ikũmenya nĩguo mamenye atĩ we o we wĩtagwo Jehova. Niĩ Ngai rũĩrĩra kĩgongona gĩaku no rũĩrĩre andũ aku. Nderire andũ mũthenya wa Sunday nĩ wega gũtheria kĩgongona na nĩ wega kũhoera kĩgongona ũgakĩhata gathu nĩ ho ũrateng'era kũruta indo ciaku tiga gwĩtĩkĩra kũruta handũ hena na nĩ wega kũhoera kĩgongona ũgakĩhata gĩgathu nĩ ho ũrateng'era kũruta indo ciaku tiga gwĩtĩkĩra kũruta handũ hena gĩko. Nĩ gĩthambio gĩthere, nĩ gĩthambio gĩthere. Ithuĩ nĩ kũrĩa angĩ twendaga gũkorwo tũrĩ igũrũ rĩa Jehova tũgĩe ngumo gũkĩra Ngai gũtingĩhotekeka. Amen. Nĩ wega ngũririkanie ndũngĩgĩa ngumo gũkĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndingĩgĩa ngumo gũkĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ndingĩgĩa igweta gũkĩra kiugo gĩkĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Leke andũ aya mamenye Mwathani atĩ we wĩtagwo Jehova. Leke thũ ciakwa imenye we wĩtagwo Jehova. Ona arĩa tũciaranĩirwo nao matuĩka thũ ciakwa nginya cia mũciĩ wakwa mamenye wĩtagwo Jehova. Na ndũthakagwo nawe. Tũtikuga andũ anyu nĩ makwendete. Ona matikwendagĩra mũtumia waku kana mwana waku ahĩtũka. Totally igeranio irorete kuma. Ndũgeci atĩ ũkĩrũhia nĩ mwana waku kũ perform wega atĩ your sister nĩ ekũrũhia kana atĩ your cousin, your first, my first cousin, my step sister. Bwana asifiwe sana. Nimetereire ahĩtũke nage gũthiĩ university. No tondũ ũyũ nĩwe Jehova, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũtungataga. Ũyũ wĩtagwo Jehova. O we wiki ũrĩa wĩ igũrũ mũno, o igũrũ rĩa thĩ yothe, mwana waku egũthoma na arĩkie. No nĩ wĩra mwega mũno, wĩra wĩna mbeca nyingĩ mũno. Agocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo ndũkamake. Nĩ ciũĩ mwana ũcio wĩ itini arahĩtũkire, nĩ cietairio nawe wĩ form 4. Tiga kũmaka kũrĩa matu-inĩ, ona Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Thũ iria igũkenagĩrĩra cigĩcirie nĩ gũthĩna ũrathĩna, ti ũhana ta ũrahara, ndũhana ta ũrathiĩ wega. Thũ iria ikũrogaga ikũnyita ũrahara, ndũhana ta ũrathiĩ wega.
thũ iria ikũrogaga ikũnyitaga igagũtwara ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ atĩ nĩgetha ũng'aũke, tigana nao. Reke mamenye atĩ Ngai ũrĩa ũtungataga nĩ Ngai. Reke mataũkwo Jehova nĩwe ũkũrũagĩrĩra, atĩ nĩguo mamenye atĩ we wĩtagwo Jehova, we wĩtagwo Jehova. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanathaithie andũ anyu makwende atĩ kana arata makwende, tiga gwetha ndũgũ na andũ anyu, etha ndũgũ na Ngai, etha ndũgũ na Ngai. Niĩ ndiendaga kwendwo nĩ andũ, nyendaga kwendwo nĩ Ngai. Na Ngai na rũrĩa rwa Filipu, nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Thayũ na ũhotani ũronekana igũrũ ritũ, ũronekana igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, ũronekana igũrũ rĩa andũ arĩa Ngai ũtũnengerete, arĩa matarĩ ũhinga na ithuĩ na wĩra waku, arĩa mamenyagĩrĩra wĩra waku na matiragĩrĩra wĩra waku, matarĩ na ũhinga ngoro. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Jesu mũrũ wa Ngai, ũrahoire arĩa marĩ aku, ũroigaya ndinakũhoya marute thĩ ĩno, ndakũhoya maikaragie no mamenyagĩrĩre. Ikaria andũ arĩa manyitagĩra, ikaria andũ arĩa mathĩkagĩra kiugo gĩaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maruta mangĩrutwo nĩ andũ aku me moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndorete njatha-inĩ, na nĩ njũĩ gĩkinya ningĩ thaa thita nĩ ngũkorwo ngiuma kuo. God bless you, God bless you, God bless you. Rekei tutikage kuhuthia wega waku wa tene kana kuriganirwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ, no handũ ha ũguo rekei ituonie njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ tũragwĩtĩra kesha ya kũrũgia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya. Kũmũgoca na nyĩmbo, kumuhoya. Iguĩrĩra andũ aku tha, Jehova mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩndakwambararia, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ, harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai, Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba, no tũhithe mũno. Na oroho tukorwo na kahinda ga kũigua na kũgayana kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, no rĩo kũhingũrĩire
niwe wina kihinguro kia nyumba ya Daudi, na haria hinguriirwo karutwo gutire mundu ungicoka gukuhingira thiini wa ritwa ria Jesu. Mundu gwitwo Nehemia agiikara agithikiriria na akigua mugambo ukumwariria nigetha thiagake ruthingo rwa Jerusalemu. Ario na ari ithe witu, nituhingiirwo miaka miingi, nituhingiirwo matuko maingi, nituthinikite, biashara citu ni ihotomete, uchumi witu ni uinainite, no ni ngugoca Ngai wa iguru uria uracokereirie ihinda riri, tondu twing'ang'ite twi kihingo-ini tuthikiririe tuigua uria kurirwo, no ta uria Ngai aturaga muoyo na ta uria ikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mugambo no ũmwe tu atĩ nĩtũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩtũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩtũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe karavisheni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.